Itura ria Ruiru ni itura rioikaine gukorwo na thina wa mai muno makiria. Muthenya wa umuthi turacemania na mwendia wa mai guku Ruiru uria ugacirithetie muturire wake kuhitukira wendia wa mai akihuthira ndigiri yake. Nyitanira na ni Rose wa Wanjiku gikurehera rugano ruru. Mureta makwa jitagwo fita wa gafunda kana fita wa kabebi. Gafunda gaka gwetagwo kabebi kurutaga nako wira. Wira wakwa ni wa kwendia mai guku Ruiru gitambaya. O thabarĩ nĩ ĩrĩ karũgano kayo. Fita ũrĩa wendagia mai gũkũ Ruiru nĩ aratũtarĩria ũrĩa thabarĩ yake ya wonjoria wa mai akĩhũthĩra ndigiri ĩkoretwo ĩhana. Ndanjĩtie na mũgoteni wa kũgucia. Ndagucia mĩaka 6 kĩnoga. Ngĩra Ngai ateithie na funda. Ngĩũka ngĩgũra funda. Ngĩanjia nayo tu ũguo funda ĩmwe. Cigĩũka ũguo cigĩciarana rĩu nĩ 3. O ndũnyũ nĩ ĩrĩ mũgũri ona ningĩ mwonjoria. Hihi nĩ andũ arĩkũ Fita endagĩria mai? Ũguo nyenderia andũ a mĩkawa, a manyũmba, mostly andũ a biacara. Thogora wa mai ũringanaga na kũndũ orona kana na harĩa mai macio maroima. Nakuo gũkũ Ruiru rĩ, thogora wa mai ũtariĩ atĩa? Mũtũngi ũmwe nyendagia gĩbaũ. Nyendagia gĩbaũ. Thimũ cia moko nĩ ihũthĩkaga mũno harĩ ũhũri wa biacara. Ta ũrĩa Fita aratũtarĩria, customer ciake mamwĩtagia mai kũgerera thimũ. Andũ aingĩ mũno nĩ mai manjĩte mena namba yakwa ya thimũ. Mahũraga ngamatwarĩra na angĩ tũcemanagia o bara makanjĩtia mai. O wĩra nĩ ũrĩ moritũ maguo, na ta ũrĩa Fita aratũtarĩria, biacara ĩno yake ya kwendia mai nĩ ĩkoretwo na moritũ, na maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa acemanĩtie namo. Gũkũ nĩ kwĩna challenge nyingĩ tondũ no tware mai customer no agwĩtie mai ningĩ ũthiĩ ũkore nĩ yathiĩ ningĩ nĩ goroba igũrũ gacoka na mai macio. Alafu no ũthiĩ ningĩ ũgakora customer ũrĩa wagwĩtia mai nĩ agũra mai mangĩ ona rĩu no nginya ũcoke na mai macio. Na ningĩ mai kwaga Ruiru gũkũ nĩ kwagaga mai mũno. Gwetha mai marĩa customer marenda ta mai maya nĩ fresh water. Gũcenjeria customer kũmũrĩra mai ma cumbĩ nĩ customer nĩ athiaga ningĩ akarehe thĩna. Hatirĩ wĩra ũtangĩgũteithia, na kumana na kwendia mai, Fita nĩ ahotete gwĩka maũndũ marĩa magacĩrithĩtie mũtũrĩre wake. Funda ĩno nĩ ĩrutĩte kanene mũno kana wĩra ũyũ wa kwendia mai tondũ kuma nyanjie kũgũra mai kwendia mai maya funda ĩno nĩ ngũrĩire ploti 2 na rĩu kĩrĩa tigĩtie no gũnjakĩra nĩ matirĩ ragũrĩ njakĩre. Andũ nĩ metigagĩra kwanjĩrĩria mawĩra mao, no Fita nĩ oyete itacũkia inene rĩrĩa atigĩte wĩra wa kwandĩkwo na akambĩrĩria wĩra wake wa kwendia mai. Ndarĩ mwandĩke tene ngĩtiga wĩra ũcio ngĩona wĩra ũcio ndũranyingĩrĩria mbeca ũrĩa funda ĩraingĩria ngĩtigana naguo. Mahinda maingĩ andũ nĩ matiganagĩria nyamũ iria mararutithania wĩra nacio, no Fita nĩ akoragwo na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoragwo akĩrigita ndigiri ciake. Funda ici ciarwara ndĩna namba ya ndagĩtarĩ veterinary nĩ mwĩtaga agoka agacitheca kana akamenya cirwarĩte atĩa. Na nĩ ciria cikarest cigeterera ningĩ cikabe cigacoka wĩra. Ndĩna namba ya ndagĩtarĩ wakwa wacio. O wĩra nĩ ũrĩ mathaa maguo, na ta ũrĩa Fita aratũtarĩria, we nĩ aheaga ndigiri ciake kahinda ga kũhurũka ona ningĩ agacihe irio. Tũrutaga wĩra kinya thaa 7. Tugathiĩ ranji kinya thaa 9. Ngaciohora cigathiĩ kũrĩa kana ngaciethera irio. Ta rĩu kwĩna irio harĩa nĩ carrots. Ciakagĩra thoko ngacigũrĩra.
nĩ thiaga ngagĩra kinya maembe na marigũ na meroni. Ĩno bunda ĩyo nĩyo nene nĩyo ngina, ĩyo ĩciarĩte ici ingĩ ciothe igĩrĩ. Ĩno ĩtagwo kapeti. Nĩyo ĩtagwo kapeti. Kamau wa wĩra nĩ mbeca. Harĩ mũthenya mwega, Peter nĩ ahotaga gũthondeka baita njega, na oroho ena ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa maiyaga ndigiri magathiĩ kwendia. Maĩ maya nyendagia minimum nyendagia maĩ mĩtũngi 100 o mũthenya. No ũrĩa customer metagia, no me customer ũretia maĩ ũmũthĩ tu ũretia rũciũ. Ũrĩa ndĩrenderio ũmũthĩ rũciũ nĩ ũngĩ. Ũrĩa ndiringanaga ũrĩa ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ customer. Ta rĩu no nyendie maĩ mĩtũngi 100 gũthiĩ na igũrũ. Na bunda ĩno nĩ ĩhotaga kũnyingĩrĩria ciringi baida wa 2,500 o mũthenya. Ndarĩ mwandĩke ngĩtiga wĩra ũcio tondũ ndarĩhagwo 500, ngĩona kaba wĩra ũyũ wa kwĩyandĩka tondũ ndĩna family na ciana no cirathiĩ ciana ciĩ thukuru, ciana igĩrĩ. Ngĩona wĩra ũcio wa kwandĩkwo tũngĩhota kũrengera mbeca cia matũmici ma kĩra cukuru. Na ndĩraria kuhusu andũ arĩa maracenja bunda. Andũ nĩ maracenjaga bunda kana makaiya bunda magathiĩ gũcenja. Mũndũ agathiĩ akendia kana mũndũ akendia bunda 8,000. Bunda ĩno rĩ, akorwo o mũthenya no ĩthũkũme 2,500 baida, na bunda ĩyo ĩrathiĩ kwendio 8,000. Bunda ĩno no yete kwĩcokia mbeca ciake thutha wa thikũ 10. Na bunda ĩno ndĩnayo mĩaka mĩingĩ mũno. Maũndũ marĩa njĩkĩte nĩ maingĩ mũno tondũ mburoti nĩ ĩgũrĩte, gwaka ndĩrenda gwaka, ciana nĩ ĩracitwara thukuru kwa boarding, na mararĩa wega. Ũcoke uguo mũndũ nĩ aracenja bunda. Nĩ ũru mũno tondũ ndĩna nduthi, no nduthi ĩyo ndĩrutaga wĩra ũrĩa bunda ĩno ĩrutaga. Nduthi ĩyo ĩingĩragia mbeca nini, no bunda nĩ ĩingĩragia mbeca nyingĩ mũno. Ũguo ndapuribaira ũhoro wa bunda ĩno. Ona thengia ya Peter gũkorwo akĩruta biacara ĩno yake ya kwendia maĩ, nĩ aratũmenyithia atĩ nĩ arutaga mawĩra mangĩ. Ndĩna tũwĩra tũingĩ twa mũciĩ. Ndĩrutaga wĩra wa ndenderete tũgui twa kwendia. In case mbura yaura rĩ, tũkayokoa tondũ nĩndaga kwendia tũgui tũpapi kaona tũmbeca. Na ngũkũ nĩ nderaga ngũkũ cia kienyeji. Especially the occasions, the holidays, nĩ manjĩtagia ngũkũ mũno. Kona ndaingĩria income. Hĩndĩ ya December nĩ manjĩtagia ngũkũ mũno, ngendia kuona mbeca cia school fees cia January. Rĩu andũ makĩrĩra ũhoro wa January, niĩ ngenaga January tondũ December nĩ thiaga kwanza ngamanyita mũno kuona mbeca icio. Kasa baby, kasa. Mũgĩkũyũ oigire atĩ wĩra no mwene. Ĩmwe kwa ĩmwe, Peter aratũtwara kũrĩ customer ake. Hapo, njia hapo baby. Hapo, Adoni. Mai. Oka. Ada metongi kana? Enana. Sawa. Basta. Customer wa Peter nĩ aratũtarĩria atĩ nĩ mũndũ wĩ kĩo, ona ningĩ nĩ arutaga wĩra wake erutĩire. Njĩtagwo Gathoni kana nyina Ndũng'ũ, na Peter twamenyanire nake mĩaka 4 kuma ndaiga wĩra haha. Nĩ andeheire maĩ make nĩ matheru, nĩkĩo ndĩmwĩtagia. Thogora no niĩ twambanĩte na nĩ anyendagĩria
wega mwĩhokeku mũno wĩra-inĩ wake tondũ ũngĩmwĩtia thaa iria wamwĩtia nĩcio kũrehera. Maĩ maya rĩ nyendaga gwĩkĩra maĩ wega tondũ maĩ nĩ mbeca, maĩ mationekaga ũguo, rĩu gũita maĩ nĩ ũru mũno, maya tũgũrĩte ningĩ customer ake enda maĩ mayo magaitĩke, gaitĩka nĩ ũru mũno, customer ndendaga maĩ maitĩke nĩ arakaraga tondũ nĩ kũgũra aragũra ningĩ ũcoke ũite maĩ maya, rĩu nĩ akũrakara, ndiendaga kũrakaria customer ciakwa. He bata kwenda na gũtĩa wĩra ũrĩa mũndũ arutaga, na ta ũrĩa bita atũthomithia, mũndũ no ahote kwambĩrĩria biacara yake na ekũrie kĩmũtũrĩre. Njĩtagwo Rose wa Wanjikũ.